Kuma tũrĩ kũraya tũragucĩrĩrio nĩ gakundi gaka ka andũ na twakuhĩrĩria tũgakora magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya gũtuma indo itiganĩte. Gĩkundi gĩkĩ gĩokire hamwe kĩrongoreirie kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ hamwe na gwĩkĩrana hinya na gũtharia rĩtwa wonje meciria-inĩ mao na njĩra ya gũthondeka indo itiganĩte. Rĩrĩa twambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ twarĩ na muoroto kana kwarĩ na matanya marĩa twatanyĩte marĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka na nĩgetha tũhote gwĩteithia ithuĩ enyewe. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũgĩka ona gũtuĩka twĩna mawathe. Tũthondekaga ciondo, tũkathondeka tũkathondeka ibeti, mati, burana ona tũnyamũ twa kũgemia nyũmba twa kũigĩrĩra hau metha-inĩ kana nginya ngari-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo, gĩkundi gĩkĩ gĩtiagĩte mĩambato wĩra-inĩ ũyũ, makĩria kuona atĩ matirĩ nyũmba cia kũrutĩra wĩra wao. Thoko itũ ti njega ũguo mũno tondũ tũtina handũ tũngĩciĩtwara twendie hamwe. Nĩ tuonire mena indo njega mũno no twamathikĩrĩria meka njũgũ nĩ matwĩraga thĩna wao rĩu cimathondeka nĩ ũndũ rĩngĩ arĩa mabana nĩ ũndũ wa magũrũ rĩngĩ na mĩthiĩre yao matingĩendia mbiũ ndikagumo taũni. No tũrĩ kana thirikari no ĩtũhingũrĩre ta thoko ũguo handũ hakuhĩ tũngĩhotaga gwĩtwara tũkendia tũkethera ciana citũ mũtu. Ũthaka na ũgemu wa indo ici nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ nĩ ma wĩra ũrĩ moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.